waciarirwo aciari make mutwaruo Jabez wakirira jejeria ritwa na ujehererie ruo Ngai undathime ujararamerie mihaka yakwa ndathimira wira wa moko makwa na uhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ Jakufu wa mucothereria uke muiguirana rea kirathimo agitweka nyina wa rurere rwa Isiraeli ona emurege Ngai wakwa ndathimira wira wa moko makwa na uhe gĩtũmi gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ irathimo ciaku itirĩ kĩhano gĩkeno ihana ta irĩma itienyenyekaga na tondũ ndĩ mwana waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩndakũhoya ũndathime o rĩngĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ Shinda mamili kama bingwa rewe na mweke wa gũkorwo millionaire kugerera Shine Kenya promo kuma gwa Safaricom uhoro makirikana mizabuni ya kameme kayokama my friend kurea kunyua kuhura thimu kana kwandika message ugitwarithia ngari no ta gwicayendera death certificate tondu in a flash of a second no wikore kwa huko aba uige ngari kando rikie shughuli ciaku ucoke uthie na mbere na thavari. Petans Driving School nituyukitie road safety na njira nene muno na tugako equip na safety skills barabara-ini kwiyandikithia ukathika town Juja witeithie Kamakis bypass na Makongeni. Thimu ni 0721328383. Website ni www.petansdrivingschool.co.ke. Petans Driving School, tuna kujali. Okana otaitura
Irene nere nineve Iria matumanire Ukiuga ni ukumanina Makirira Aiye Wathani ukimahonokia Makirira Uiye Wathani ukimahonokia Meru ana mundu tiganirio ndaguthaitha Ngai wakwa njokia gwaku na gikeno njiguira tha Ngai njokia gwaku na gikeno njiguira tha Ngai Jokia gwaku na gikeno Ijue ni wira muingi Wanaruta ni undu wakwa Ngaconorithia thogora Uria mwene undutĩire Undekere Aiye Uninĩre kĩgirĩko Undekere Aiye Uninĩre kĩgirĩko Yokia ngoro yakwa rĩngĩ Ũnjokia njĩra-inĩ ciaku Meciria makwa matherie Twerũhie kĩrĩkanĩro Ũhumbĩre Ũiye rungu rwa mathagu maku Ũhumbĩre Aiye rungu rwa mathagu maku Ijue ni wira muingi Wanaruta ni undu wakwa Ngaconorithia thogora Uria mwene undutĩire Undekere Aiye Uninĩre kĩgirĩko Undekere Aiye Uninĩre kĩgirĩko Wonderful. I love that. Hallelujah. Okana otaitura. Nineve. Ire Nineve. Hey.
iria matumanire ukiuga ni ukumanina. Oh my goodness. Makirira aiye wagani ukimaonokia. Good morning. Makirira aiye wagani ukimaonokia. Meru oya ana mundu tiganirio ndaguthaitha Ngai wakwa njokia gwaku na gikeno ndigwira tha Ngai njokia gwaku na gikeno ndigwira tha Ngai. Thank you so much. Remix ya Nineve Waithaka wa Jeni nake Pastor Ruth wa mwone gutwirite Ngai ni murathimi arathimaga uria kwenda. Good morning. It is a lovely Monday morning. Actually, the last Monday of July, the 29th of July 2024, we give all the glory to Jehovah. Nirehoka ni uraire wega na warahuka wega Ngai ni akumenyereire ndi mwega na ngacokeria Ngai ngatho ni kunyenda akanyenda oguo hiana ndekera mehia makwa akanjarahura muthenya wa umuthi na manama. It is not enough. Akahe ugima wa mwiri mama natikwagirira akahe arata manyendete makiri na mamilioni akahe gwa kuroka nigetha tucanjamuke na muthikiriria wa Kameme Kayo ka muingi nganyihana ngacokeria Ngai ngatho na ngotura ngwendete. Karibu sana. Yokia ngoro yakwa ringi. Karibu sana. Muthenya wa umuthi tukianjiriria kiumia giki kero gia kuhinga wiki ino ya July kana kuhinga mweri uyu wa July. Ndiracokeria Ngai ngatho ni undu wa muthikiriria wa Kameme Kayo ka muingi guku Kenya na kuria na Kenya. Favor ya Ngai etwarane nawe ukiumagara no gicoka tondu wi mundu wa goro. Aikorwo ukirite no gakinyia thaa 4 na ndagika 27 na hatire mundu ukwirite wi wa goro. I am telling you, wi wa goro, wi murathime, wi wa bata. Ngai akugitire ugithie hindi ciothe thoitikana kuone ukahithagwo ugetikie riu nirio ihoya iritu twahoya na twahoya twitikitie Ngai ni agutuigua. Karibu sana 20014 Kameme FM official fan page on Facebook. Good morning. Facebook wamejaja wanasema amen, wanasema my number 1, wanasema love emoji. Oh, wanasema tumewamiss pia. Silent listeners, diaspora big up. Madhamana idhari ya bere tunywe cai uyu ndukaga wega na mundu gwitwo Dr. Adrian Kamotho, our guest the next hour, agiturehera horo wa watho na cai. No watho ndwenda mucene ndigua ukimutwara wega mena the don murigo ni kumwe na kumwe. Idhari ya kere ndimurehera wakiri Harrison Kenyanjui, wakiri Mburu wa Mashua, wakiri Dr. Adrian Kamotho na ndona ta magurite Harrison. The guy from Githunguri is around. Tutwara ni uguo nginya idhari ya mwisho haria tukure irio cia kiroho na Pastor Beth Wachege. Good morning, I love you so much and I wish you well. Na nie jetagwo Baby Top. Good morning. Good morning, the Kimpi. Good morning, baby T. I did see you on Friday. Yeah, Manzi, I missed you so much on Friday. Oh, I've missed you. My.
Salary, I missed you. Jana, I missed you. Hebu kwanza tucheze sita. Na ihenya kabla Devi akuja na maganzi. Haya, na ihenya. Toma namba cia kwitha cia munyaka. Tare ndumiriri usome kuri 24224. Atereka atia. Namba cia kwitha cia munyaka usome na ihenya kuri 24224. Urahurirwo maita na 5,000 mbeca iria wathaka nacio ukihotanira hau kuria ni gwacheza sita hau. Yes, hapo Ukahotana. Ukahotana hau namba ithatå cia munyaka ukahotana wihotanira hau instantly tuna Kenya Power no tomongerere tutira tumongerere na ihenya ni mweri wa kanana turorete okorwo nduna update token mita yaku umenye we ni ukuhingi ndukahota kugura kiria tokens ni hakuhitukira uguo ni twarikia cheza sita tuma in fact maraigo uguo niguo maranyita namba cigana ithathatå cia munyaka gatagate kemwe na ithathatå cioe citware haria hatari message uratuma kuri 24224 rumirira makinya ugikira pin yaku ya M-Pesa mbeca iria uthaka nacio ukuhurirwo maita na ngiri au mbeca iria wathaka nacio uhotane mbeca ngiri au mbeca iria wathaka nacio 5,000 Kenya money no nduki tutigetie no nduki umwe uriku mimeo ndiramenyithio kuma kuria gwacheza sita ati we ni wihotanire kindu ngirigana rimwe wekire ati nigetha wihotanire ngirigana rimwe kuma gwacheza sita ngirikira namba ithathatå ciakwa cia munyaka ihotanira ngirigana rimwe na riu mundu uraguthikiriria ri ungimwira ati aciige cheza sita hiyo ni kitu ya ukweli na ni kitu iko si ya uongo. Ni ihinda ria kuriu tuma kiugo kameme kuri SMS number 24224 wekira pin yaku wihotanire nginya milioni 5 hau kana wigiririki itangaro riri rihithukine BCG Jehova niwe muriithi wakwa ndire kindu ingiaga atumaga njarahe uriithio-ini uri nyeki nduru andongoragia mai-ini mari na uhuruko ni ariukagia ngoro yakwa akandongoragia njira-ini cia uthingu ni undu wa ritwa riake ona ingituika ni ndirahungurira mukuru-ini uri ndumata ya gikuo ndire ugwati ngitigira ni gukorwo uri hamwe nani thiari waku na muthigi waku ni cihorera niguo gwikira Jehova niwe muriithi wakwa tarugambirwa thimu yaku hihinya *860*380# nĩ thaa 4 na ndagĩka 32 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petals Driving School Garissa Road Thika nĩ barabara ĩgĩkũherereria ũteng'erie ngari ũkĩrie speed ĩrĩa yagĩrĩire maintain a moderate speed rĩrĩa ũrĩ Garissa Road Thika. Petals Driving School nĩ tũiyũkĩtie road safety na njĩra nene amu tũragũthomithia driving tũgatigĩrĩra nĩ wanyotoka ngari ũthomithagio driving nginya excitement ya ngari ĩgathira kwĩyandĩkithia ũkathika Town Juja weteithie Kamakis bypass Makongeni thimu nĩ 0721328383 no weyandĩkithie kũhĩtũkĩra our website www.petalsdrivingschool.co.ke. Petals Driving School tunakujali. Good morning, thank you so much. Niĩ ndĩ mwega, karibu sana. Shaine mweterera muno mwene mburi nĩ ndĩramuona HSC. Good morning. How was your weekend? My weekend was super fine. Super fine since Friday. Yes. Ya no athire thabarĩ njega. Nĩ ndathire kũrĩa gwĩtagwo Kayuyu roko 20. Kayuyu. Tũgĩthiĩ tũkĩhunũkia Thayũ Kamau son of Wanyambura. Na on behalf of Wanyambura and family ya Thayũ. Yes. Iyo yothe nginya arata ndimucokerie ngatho. Arata nĩ meyumĩrie na njĩra njega ona kanitha ũcio wa ACK ũtongoretio nĩ Vicar John. Arata arĩa othe manyitĩrĩire Wanyambura kũu gwathire wega. Thank you very much. Thank you so much na Wanyambura ona family yaku. Ngai amũthie amuhe ũhoro ũcio wa hinya wa kwĩyũmĩrĩria. Thayũ wa ngoro gwĩtĩkĩra. Amen. But the man was so strong. Yes. Ona nyina wa Kamau akĩrĩ very strong. Tugacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio na nĩ njũĩ Ngai no agũthiĩ na mbere na kũmahe thayũ ũcio tondũ ũcio no tũtigĩire Ngai. Amen. Nĩ maratũmanire ngeithi. Ngeithi nĩ nyingĩ. Kuma Mburu. Mburu nĩ arire njuĩrĩ rĩu ahiana Uhuru wa Kenyatta. Atĩ kũrekereria ĩkũnora gũtunguhati mũno araiga he's in mid 50s.
aragio nĩ midlife crisis gĩcũmwo nĩ mwanake wĩtagwo Minji ngamũkĩra ngeithi Minji okĩte na mwanake ũngũ no anake meragwo handsome nĩ anake makorwo me handsome nĩgetha atĩ metha ĩrĩa ĩrĩ agoka akĩgeithagio nĩ babes nyingĩ gũkĩũma arĩa twathire kũrĩa Mũigai-inĩ Asoja ona gũtiarĩire twa marika makwa harĩa wa mũratha marika macio macenũngari ciana ciao irĩkĩtie bombo na Minji nĩokire na mũndũ wakwa mwanake ũrĩa metagwo nyoko atishe. Thank you so much wa Maria rĩu athiaga na ndũng'ũ cani yake akagũrĩre andũ kĩndũ nĩ mũndũ ũciarĩtwo ũguo wa kũrĩa Yukos kũrĩa twarĩte Gĩtengera marora na mũriũ nĩ ũndũ wa Gen Z nĩkũhete Gen Z nĩ ũndũ wa gwĩtia ka something mũno atĩ ikare irrelevant mũndũ gwĩtwo Johnny Boy thank you mũndũ gwĩtwo Bwana Maina araihire Bwana Maina acio the marĩ kũu koguo tũgacokia ngatho na Jamaica macaria wa harĩa hetagwo ha Njũgũna na nĩtũrĩthiĩ kũrĩa harĩa Njugunas Mwangi wa Astro ũngĩ wĩtagwo Cousin angorire kanyamũ ingĩnyua ndĩrona nginya tageretie kũrĩa Safaricom atũmarwo namba ono gũtũmatũmĩte arĩ hakuhĩ kũrivasi nĩkarakĩraga Jackie wa Warĩire ka Safaricom marahũra ndendaga kuona namba ĩna triple koguo Cousin thank you so much na acio angĩ othe arĩa itanahota kũgweta Kamau wa Mũtĩ aumĩte kũrĩa Nyĩrĩ the team was so big koguo thank you God bless you ndamũkĩra ngeithi icio kũrĩa ciothe matũmĩte o ta ũrĩa kũrĩa kanitha itu ACK tugaga ndĩaciamũkĩra na ngatho akina Bakre yaingĩ ngeithi ndũngĩhota ndũngĩhinyia ũngĩgacoka kuo rĩngĩ Horocero ũngĩgacoka kuo rĩngĩ na tũgathiĩ maũndũ mega nere nĩ ndamũkĩrire ngeithi ciao manjĩra ũgeithie kanyamũ kau very good Gati Master nĩna nĩ weekend yakwa ĩrarĩ njega biũ kuma rĩrĩgana Ngai nĩamenyereire niĩ ndinacera mũno njakwĩrĩte twĩna my aunt na anjĩra ngũgeithie mũno nĩndageithĩka our auntie nĩekũrekererio mũthĩ anjĩra ngũgeithie mũno atirire agĩcokera ũgeithie mũirĩtu cacoka njĩra atĩrĩrĩ na ndwacoke kũhũrwo mbica mũkuhanĩrĩirie nĩkĩ ndiũĩ arona ta tũrendana nĩ analog nĩ analog angĩonire rĩu ũrĩa twahũragwo mbica kũu na Mbũrũ tũgatũmĩra Karo wa Mbũrũ Karo agatũtũmĩra kanyamũ no harĩa atũmire nake njigua atĩ athire Toro Street tondũ ndĩramenya icio tũrĩ inũkarĩ na twĩna Mbũrũ angĩona icio angĩambia kũmũhoera ndakamake rĩu Nairobi tũikaraga ũguo anjĩraga atĩ okorwo nĩ mũgũcoka kũhũrwo mbica ũguo rĩ ndĩrenda rĩu mũke mwĩrĩ aciari kazi nĩ yakwa wetagwo Nyaga kamwĩra atĩrĩrĩ nĩ wĩra marahũrwo nĩ wĩra ũkĩinũkĩrie mũikari ũcio nĩ mũrahũrwo mbica mũkuhanĩrĩirie mũno tũkorana na Kenyita harĩ stero na hangĩaga gĩtĩ nĩ ũgũikarĩra Kenyita mũirarĩrwo gĩtĩ nĩ njerũ angĩona Hozambe wathũkire ndamwĩraga ona nĩ cibura tata haingĩ ũtarĩ wona oh my God nĩahone na ihenya aume thibitarĩ ndĩraigua okorwo nĩ ndawa okorwo nĩ ndawa iramũgia no gũkuhĩrĩrio gĩkuhĩrĩrio ona ndũng'ũ nĩ ndonaga ndoro ũrĩa wa Maria ekumĩrĩire haha akauga at your own risk kĩona ti kwega na nĩ ndakĩmũria gĩithia na ndũng'ũ nduĩka nĩ makĩmũgeithie rĩu gwakĩhianaga ũguo cai waku wĩnaguo cai ndĩrarigwo atĩrĩrĩ tũkũnyua atĩa cheza sita tũma namba ciaku ithatũ ciamenyeka kũrĩ 24224 hũrĩ no maita na ngiri twenda kũnyua cai
areke tuthi wega ndu wa kure abiru haya we uratuthikiriria na we uratuirorera oya thimu yaku thie haria tari ndumiriri uratuma uthie gwa 24224 ikira namba cia kwitha cia munyaka ni ugwitio pin ya mpesa ikira mbeca ikirio kwenda guthaka nacio urahurirwo maita na ndio ndio uthaka nacio very good okay hotanira hau gwa cheza sita kula mita twiha tushai ni iroreherwo nu Friday ni mwathire wega inyuĩ gũkũ Friday to super ni mwekire dance challenge ndageragia kũmũrora twekire ũguo ĩ mũndũ mũgere mũgi na ihenya rĩu nĩ watangathĩte nĩ ũrathiĩ tũkĩmenya ithuĩ tũtigwĩ cambi tũtiamĩingĩrire Stacy agĩtũthaitha tukimwira ti tondu mũngĩingĩrire uri na andũ makumĩte na gũkũ thutha rĩ marayuma kũ meteire ũthira ivu maingĩre rĩ tũingĩre mathiko Ego manumaga na matirenda gũikara gũkũ studio ndamatiga gũkũ ithuĩ twekire marabu tũkĩona atĩ tũtikwenda maũndũ maingĩ tũtikwenda gwĩcambithia Stacy athiĩ gũtua gũthira ivu rĩ wewe no nĩ mwakĩthire wega so nĩ yathire wega mũno DJ Dibul twari na Dibul twari na mzima na tutwarire wega biũ kĩndũ twareganire nakĩo nĩ live nĩ tũĩ andũ aku wagũtire wifi nĩ andũ aganu maya na miji heka mũndũ gokire inbox akinyandĩkĩra mbona leo hamdance kemwĩra tutaweka udansia kwako Ndiagora maya na miji mũthana ndageithagia Jackie wa warĩire ndiagora ndokĩte na mũndũ gakuona ta kangĩgucia mahũa metha-inĩ kwaro makuona rĩ inya tuko gakageithia Jackie hi I'm Minji Morioki no mũthenya ndekwendaga ugaga ndendaga ikerũ airũ Renya cio tuko Jackie akĩerũha hi Jackie I'm Minji Morioki Ndariza cio tuko tũkĩinũka o Maria hararĩ kĩanjigwo twarainũkia mwana tũkĩinũka atĩrĩrĩ cio gĩũka Stacy nĩkĩ ũtanahũra nguo bathi nĩngũhũrĩte nĩkũmĩikarĩra kaihana cati iria cia matereba mami nĩkĩ ũtanakĩhũra onakorwo nĩ njerũ-rĩ na nĩũroneka thutha ũtorauma handũ nie mũthaiga ndoneka torauma kũrĩa gwaiyĩtwo thimũ-rĩ choma wenda kuga nĩ kũheo heo kũrĩa uma mami nĩkĩ ũtanahũra nguo bathi aca nĩngũhũrĩte gwathiĩ atĩa nĩ ũndũ wa cai nĩ hinya na mĩa rĩu nĩndindĩte gũkũ mathaa maingĩ yeka atĩa kaĩ gũkũ ihũrĩte andũ nginya moko kũbĩrĩrĩka kaya Pastor Beni kaya Bishop Beni magũkũgeithagia nginya gũkũ moko aca kana ũkire matatũ-inĩ ũrũgamĩte mũrĩ aingĩ ndio hiyo na gũtikiuma na kĩgoco gũkũ niĩ ndakona ndarigwo kana no yuma kanua ka ng'ombe ona ndĩrakahehera mam kuona stima gatikombete gũcika ndona nĩ kanaivu ndwĩkĩrage two jeans kana ũgekĩra ũguo niĩ ndahũra cape and a t-shirt and some simple pants. By the way, you're looking like a Gen Z. Oh, wagwa. You're looking very smart. Thank you. I love the black. Thank you. Dona wena mufuto wa leather. Yes. Ndũngĩkĩra handũ hena mwaki. Nĩ original. Nĩ original. Ano ndĩkĩ here. Nĩ nguci original. You're looking very young. Thank you. Yeah, gwĩraga nĩ ũkũndresaga. Wangi. Yeah. Rĩu ũkiuma mũci tondũ wange nĩ gũkĩendia. Nĩ niĩ. Akoragwo abangĩire. Ũrĩa ndĩrĩciĩkĩraga. Yeah, zinakufanya you look much younger. Asante. Like a Gen Z. Oh, so I'm not young. 10 years old. Lakini umera mwana. Na nĩ diaspora. Me Elizabeth matikanyimira mwana nyeni maranjira ati matunda mena goro amuracia Nancy wa Wangigĩ anti wa Tranquil mahere mwana matunda I'm in town. Yes. Nuna no njũkĩre thinga kome gwa Roja kũrĩa ũkwenda ndũkĩreke njũke wiki ĩno sister and brother
Next time iron nguo. Ona wahura nguo pathiti ya guikagia cuba. Fathi ni arahurira acoka aramipaki cuba. Kana gakomire gethambite. Na gekira. Ethambire thita. Karikia kuona series. Gekira. Aiga ni ndithuma gorere. Na twina ageni. No nginya uthie 4th floor. Kuria kwa andũ a K24 kuria TV nĩ marĩ room ya gucenjia no nginya ga steam gacigarora steam cio kawe wa mawakiri kana wikire kiura iguru at least korwo nĩ Bethi ũroka ndagĩtũtisha kana Apostle Joyce tondũ wendiria ni ũguo class matire acoke aukore ũũ rĩ kũnjĩtĩkĩra arona nginya ndũnatuma mũhuko mwena ũyũ rĩ tigana na mwana rehe cai tigana na mwana cai yage confirm rehe cai ne itharia cai ũkĩreherwo nũ tũreherwo nũ rĩu tũkũreherwo nũ tũreherwo nĩ mawakiri mawakiri tũreherwo nĩ mawakiri of course haya you need them yes we need them we need our lawyers kumana sa yuri oroka ri we need our lawyers we need them yes sa yuri oroka we need lawyers we need karigo kumfu kezuku ne itharia shine master ũkĩreherwo nĩ wakiri Harrison wakiri Adriana nĩ wa president na wakiri bro wa Mashua nyitanĩra nao ithaa rĩrĩ rĩngĩ tũgĩcanjamũka nĩ itharia cai leta chai rehe ikombe tunywe cai nĩ makiri na makiri mandũ nĩ mokire nĩguo tunywe cai ũraigua ũgĩtherũka ũromona tũtigũthira ibĩndĩ ya wakiri ũgũkorwo gũikaire atĩa nĩ itharia cai nĩ ngoretwo nduma-inĩ wewe nduma-inĩ nĩ njũĩ niĩ ndikomaga ndarangĩũrũra na ũkũringana na maũndũ mahana rĩ and you're very smart thank you very much I love your smartness yes hata iko vya Raila wa serikali rehe cai thank you ũnjĩrage ũguo tondũ ndathire anti aranjĩra atĩ tagarũrũka njiguaga mũthenya akiuga wĩ smart ithaa ciothe no ndahe na gĩcati kĩnene ira you're very smart thank you very much leta chai nĩ itharia cai tũkĩnyuana niĩ ndikũnyua mũthoni nĩ ndathiĩ nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ tondũ nĩ araririe mũnene tũtingĩikara rĩu gũkũ rĩu harĩa tũkinyĩte rĩ gũkũ rĩu Kenya wĩra kwenda macini na andũ a Western Maruya ithuĩ tũrawak digital ira nĩ araririe wĩra ũkwenda macini andũ gwako Ankomudi na andũ akwa Ankomudi ithuĩ tũtingĩnoga rĩngĩ igatia tũrĩahe passport ciuma na wiki ĩyo wiki ĩmwe na ndege tũtirarĩha arĩtongoragia omenye kwĩna mawĩra 400,000 ĩyo nĩ Embakasi Central yothe kũrahatwo kila mũndũ 400,000 workers marabatarania thĩ cia nanja gũkũ arĩtongoragia rĩu gũkũ tũtirabata wĩra waku nĩkĩo tũratiga mbaruhia na macini tuga macani Kiambu mũirĩtu mwega wa wĩra rĩ tũgĩraga kũu maumaga Bungoma nĩo tũramũtigĩra kana gũthambia ngari mararutwo Rwanda na inyuthi nyuĩ nĩ mũkũ import andũ tũrerirwo passport ni free ama namna gani ni free tumeelewana watu wangu tumeelewana passport inatoka na 1 week
Kazi ziko za watu 1400 na zaidi ya yote kupanda ndege zaidi free. Ama namna gani my friend? Namna hiyo. Si nimefanya kazi yangu? Umefanya kazi yako. Si wajumbe wafanye yao. Sasa nyinyi mnakaa hapo mnasema hakuna kazi. Nimetengeneza kazi 400. 400,000. Naure. Tokere kia ndio na kile gukogeka guku. Oda obi Saudi. Ni Saudi. Kwa toke muda sagore kuria kwenda. We batari uthi airport na passport. Wakinya ukagwa kuria urenda guthie. Esa yo kwenda ndo. Esa hii. Tugithie Shai Next. Kwena Shai Next. Ru Shai Next. Yes. Weekend. Erare mwaki. Haya villager arare out. Our own villager. Kwe mugithi urare mubange. Turamuona akori ogu akidansa. Toke gutuika villager ni wega ai. Alafu aiko ico tuthiaga burudani kinya kuinia mundu umwe rena nikugirwo ni mundu wake marabangite raini mamuinie Madam hamuinagia hanini akeherio ni ungi ugia ngona ni akeherio ni ungi no rameragia eo mareherani no marae na riri harae na security ahiki no haya kamwe kararegaire hau kare tukarare ho kairo kero biyo gakuhe yes nginya kagucio ni security gatirehera eka mumene buka gakireja hajo ucio ni wimenire aregaire irima na to ni mukuhiri arakinyaga village Njohero aigana ru Stacy ru marogamanete na village ri guturi village ina monyitete makai to ndagikinyira Njohero na kore guturi kwenda-ini ya village andu magathikiriria ground ri ko karathikiriria kiria village akurite no horo nduri hau gatagati-ini ka nduri kaiga papare haruruma kanda karaiguaga indathi kangwire Ngai nĩ mwega tutikona nda ya gĩcicio tondũ menye village nĩ village ndagĩũka kũrĩa kũu no nginya mbĩa rĩa gĩũka bara na nĩ kũkorogero na ihenya tondũ mũtumia Mama Boys aratindĩte Machakos University empower anake kũu ona she's doing a very good job and congratulations Mama Boys yes ndaugĩrwo nĩ Mama Boys arerirwo agũre atigĩirwo 50 agũra mandathi au nĩgetha irio cingĩikara kũrĩa rĩ mo village ciragio ge village riu ko tuhetwo nda cia gĩcicio madamu wa mwĩta mũkuhĩ ũrarĩ haha angĩronaga mandathi na thubu citanatanuku wega imeririo hau our villager for life he enjoyed and when he is happy we are happy nĩ mũndũ wa ndũ ajo ndaigua atari niĩ ndamuona akidance na nona andũ ha maragia rĩtwa ndagĩka 2 makenda gũthugumĩra wananchi imagine no ndaramaka na village yora kira kĩrangenia nĩ rĩrĩ ona ndararora message marĩa harokaga tũu tũnini nene ma medium Jenny Kĩhara XXL na ndaracagũra ta minji aramanyitaga mũno guoko kũmwe gũkũ gĩa kaiha Njohero-inĩ akamũinia sekondi ũkona gaka gakuhĩ karanyitĩtwo matũ kararegeire hau hena video karagucio nĩ security na gatingĩrekia gatingiuma irima nĩũrona makanga taũni makĩnyitwo makĩrega gũthiĩ kanyitĩte ona moko merĩ baba mwambia nĩ ache kanyitĩrĩire kũ matũ we nĩ gakuhĩ
akare haha ndaire Reke kwira ora nduri hau haha kando ya village ri hena mundu muraihu ndira zoom Major Dong ndaraina gutire mundu uramainia Major Dong kugira merage atirira iritu ongerora wega video areka guoko kuja madam kuja bimbe we kuja matiramu menya okera I miss kujui kamera si mimi ni nini MP wa Bakasi I miss kujui mimi ni MP uri aragia anataka kuniwekea mchere ati MP mgani na una bodyguard nikana bodyguard Nakatoiga sai rĩu na sai wa muico ameja tongwerute kuinaga sai wa muico urunu wa muico rĩu hinge yes sai wa muico tuhekwe kuhinga tutihekwe kuhinga mutha witu ni araririe anko arigatia ena kegireko keige ngoro hena bisofu uramukenerera niona ndio yate bisofu mutha nyo nyimbo cia kigoco nena ugino orega neka inya kumaga thena akaruta kinyagaro-ini we bisofu thekerera biu no menyo na ikiuma giti-ini giki ona ugika mathabu baithagora ri gitu giakwa ndungiona we bisofu wira bisofu akiri wira no ndaje na bisofu we mwene araigatia ati ona matu-ini mutha ndaronda acokio giti-ini kiu ati raini ni kiria raini ya bisofu araigatia mutha bisofu arauga ni twaria nake personally ajira raini ya Ngai nake ikiria matu-ini marauga roho mutha ndangiona giti kiu ringi anga mutha raina rwimbo ruriku Ngai ni akumaga thina akaukia kinyararo na kore ko no rwa bishop wo ucio you need a lawyer kidogo Jangiri dosi akakuingilia na tutanathie kwi Jangiri dosi wabe uhebia niki ndaigura ni heagwo mbia ni ma MC you are trending at number 1 why am I trending X yes what is it saying tutikikana go kuria gambia wika msiao kidogo kuna mama ambaye anaitwa Wanjiko wa Sogam kutoka kipi karpipiri tengeneza ni wakukuja wageni Kinangop amejenga Kinangop tengeneza ukianisha kutoka kurunga yes kina kipipiri yes kuna Wanjiko wa Sogam kana millet katika mwanzo wa sinema tunamuona pale akiongelesha wa mama wangapi hawa mama ni karibu 34 na badala ya kuwekea mifereji ya maji amewapatia mitungi amewajengea mitungi na tupanya route hadi wake para badala ya kujenga barabara na kuweka mifereji anawaletea mitungi za yero za jerrycan za lita 20 ameka jina yake pale pameandikwa 20 liters ameandika wa Sogam cheki maneno pale anahutubia wamama na kuambia kuna kamama kanachukua dakika 8 kwa kameme kanataka kiti changu
wa mama wa mama wako na mitungi. Kila mtu amekalia yake. Wa mama mnataka niendelee kuwaletea uji? Kidogo kamama kakasambaratishwa kule online kalikutwa Wakakasogam. Wasogam kalikutwa kule kwenye mtandao. Dropout wa Wakaniaru. Yes. Alipatwa. Ni dropout. Mirayas for Mirayas. Alipatwa. Hakumaliza course. Kwenda trip. Kwa hivyo hajui kutumia gadgets. Apparatus. Kidogo akakutwa pale na sasa majangridosi wengine sasa. Wale sasa majenzi, matypewriter, warrior wakaanza kushuka na yeye. Unasema kuna kiti yako. Kiti ulikuja nayo. Wewe hata si wa huku. Hizo ni makorobosta. Maliza uende. Unabeba mama zetu ufala. Badala ufanye kazi yako tu ni kushinda ukituambia kuhusu watu wengine. Hizo ni makorobosta. Za kichwa. Haanguki. Lakini kombora ambalo lilimpata hadi chini flat. Kochu. Wakarisika korobosta lenyewe. Wakaweka pale mabulet. Na wakamua sasa ni kumpoint kwa kichwa. Goliath style. Yes. Rudisha chakula ya relief. Na pesa ya Cancer Center. Wacha kudanganya wa mama wetu. Na hawata kuchagua tena. Hii ni yako ya mwisho. Kichwa na kasambaratika. Nidere ho. Araugire atiriri. The TST. Kuna kamama. Wewe ni kamama. Niona tana gweta niku kamama kaugokaga. Njira beti usione kama mundu kangi. Kuna kamama. Araugire ati jerigora miguru. Ireku. Rugu tu faraini. Ndiwe kana na jerero handu siwe jini. Ndio gutire siwe jini. Kana marigo-ini. Ati ni akorwo ena mbeca ndutite cia Cancer Center ni akunjokeria nicio ngietereire ona hatire na mbara cai ucio ni mwega araiga ni ndirarihirwo ni MCAs niguo ndiraigua akiuga urihetwo ni MC no na thina wakwa ni nduki moe giti giake kia Modern Furniture ndui murage no wendagia iti kana Ashley giake tumwenda kuoya giti giake riu ni uri actually no nyende kuheana ngerekano igiri tu tukirugia itha tore na wa mucomba ari mumemerekia guku rekire harambe koguo ni arihagwo mucara mwega na githia kiona gitikiriku kiu Wanjiru Acege na andu angi aingi ni no ndehire mucogam no tugite mucara witu ti muru ni oneneheire wa mubunge hanini uiga iguru hani ucio wa iguru ri ndimurihetige kuri irio cia relief icio no cio twina thina nacio ona tutirenda twakire bara o irio cia relief kuhangaica arimu kamaruta kou akamatwara na kuria Nyeri ningi the bombshell is loading is big riu ndirenda ndirire harimu ucio guku aria mandikite sheki na maundu matiganite ithu turugatirire na kuito tutiheagwo irio migunda ya Nyandarua ni minene muno imagine Nyandarua na karoti heagwo mburi ate tugituka turoka kuhe irio cia relief common sense ithu twenda bara na riu uthi wana mbere tocio badilisha maratuhe na Faith mama county no tirio Cancer Center marire ni ambirie gwakwo tondu na andu makiuria kana ni
kidogo kukatokelezea kijana moja jinsi akasema anataka muwawa, wakapita nayo. Koja yako ni moto kuliko yangu. Koja kidogo. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme Kayuka Mwigi. Huyu dada yangu Aisha Jumwa huyo hapo atatembea na mimi sambamba hapa kwa hapa. Huyu mama simuachi bwana. Tutoke hapa tukijua Kalonzo amesema ataanguka na Zakayo. Niteremshe heshima hiyo ya Kibaki niende kuwa attorney general. Haiwezekani. We are actually destroying jobs in Kenya when industries are closing. Do not give up. These 5 are out for now. There are 66 people missing. Uma uigiririku no shaba. Atongoria na muingi kuria Nyandarua marenda thirikari nene riu ihingie ciiraniro ciegie tabarira cia ukuria, na atongoria a ngwataniro kana aria maranyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza no marathi na mbere na gutugiria president ni kwamura atongoria a kiama kia ODM thirikari-ini. Ni mohoro ma thaa 5 rucine uratwamukira imwe kwa imwe kuma DSM Place. We mwega, njitagwo Dan Wainaina. Orege mobunge wa Laikipia niwe Mwangi wa Kionjuri riu ni eraihaniriirie na muiretu umwe uria waikirio ngono agikuruhanio na kihingũrĩrwo thitango cia kumudia mwaki uria woragire arutwo 10 nyumba-ini ya gukoma thukuru-ini wa Moi Girls gũkũ Nairobi. Kionjuri augĩte atĩ gũtirĩ mwari ona kana mũndũ matarainia wanathomera thukuru wa Moi Girls gũkũ Nairobi. Arauga aria maratambia mihuhu ĩyo matirĩ na kĩharĩro na marĩ na itanya ria kumuhaka ndoro kiuteti. Na tugetigana na icio, senator wa county ya Uasin Gishu Jackson Mandago riu ni okireire amwe a atongoria a ngwataniro ya Azimio ni gukararia ikinya ria atongoria amwe a kiama kia ODM gukuruhanio thirikari-ini na njira ya kwamurwo iturwa-ini cia minister. Mandago arauga ati ikinya riu nirirakuruhania atongoria othe thirikari-ini na nirikunyita itemi ria bata hari kuhorohia ngucanio iria ikoretwo ithamakite guku bururi-ini kwa ihinda na ninge kuhoitana na ciiko cia ukabira. It is the right decision made at the right time to stabilize this country. Kwa hivyo watu kama Kalonzo and others wenye 2007 walisema wameingia kwa serikali kustabilize, unless they are forgotten, Raila Odinga, the party leader of Azimio One Kenya, has equal rights also in this republic to make a decision to stabilize the country. Mutongoria wa bururi William Ruto arauga ati ni hariirie guteithiriria family iria endwa ao morite na njira ya kurigithia. President Ruto augite ndegwitikira thirikari yake kuruhanio na ciiko cia njuragano cia kiundutho ona kana unyitani migwate. Ruto aritio orire makumi ma family ngurani ikoretwo na kigiriko kinene ma thutha wa endwa ao kwirikana kunyitwo migwate na angi makahithukio maria ku. There was a time we had 30-something bodies of Kenyans in rivers. That will never happen under my watch. And I have said this with clarity. If there is any Kenyan who has disappeared, I want people to step forward and say, Kenyan so-and-so has disappeared. I would be very happy to deal with it. Because under my administration, I have said there will be no disappearance of Kenyans again. There will be no extrajudicial killing of Kenyans. I have said that with clarity. And let me also say the following, that as we go forward, we must be truthful. Na muthia atongoria kaunti-ini ya Nyandarua riu ni muritie thirikari nene ihanyukie mihango ya kuhingia ciiraniro ngurani na makiria ciegie uthii wa nambere. Miako ya demu, mabarabara hamwe na thoko ni imwe cia tabarira iria magwetete. Jimmy wa Muthoni atuhungagira ari kuria Nyandarua. Munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua akiaria riria aracerete kaunti-ini ya Nyandarua muthenya wa ira ugite thirikari nene no ithiete na mbere na kurumanira na cira uria uhanditwo wa kurugamia gwako gwa barabara ya kuma Ndunyu Njeru guthie hithe kaunti-ini ya Nyeri. Barabara ino ya Ndunyu Njeru ihithe twatwarirwo igoti-ini ati ndigakwa ati nyamu ni ikurakara uraingira kara nyamu ri
Iyo tukenere gikeno kia nyamu na kia mundu nikirugina bata na riu no andu tu no hatondu riri fareno ti ati ni njeru no na mireke ngari no ihe tukaga na nyamu irio kuo na no iraciarana njogu ire kuo mbogo ire kuo ni ndirona ciana thina na nyamu icio gutire handu ikenegerete ri iyo kashina wakiri gotire nyamu metho cina wakiri ciro cio no turaũrũmĩrĩra nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtuonekanĩra tondũ bareo nĩ twekĩrĩte mbeca tukametangatha maũndũ mothe marĩ tayari. Ũũ nĩ thutha wa atongoria kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua magĩtongorio nĩ Seneta John Mũyamethũ kũria thirikari nene kwĩhĩka gwaka barabara ĩno kuona mũingĩ nĩ ũmĩetereire na kinyi. Ndĩreciria nĩ tũkwenda gwĩkĩra order barabara-inĩ ĩyo tondũ mwena ũrĩa tũragĩthitangĩrwo nĩ mwena ũrĩa rĩ kaĩ tũtangĩcenjania twanjĩrĩrie mwena ũyũ wa Ndũnyũ Njerũ tondũ mwena wa Ndũnyũ Njerũ ndũkĩrĩ na cira rĩ barabara yakwo ĩ ĩgĩgakora cira na kũrĩa mbere tũtikamenya ũrĩa tũgatwarana cira na kũrĩa mbere tondũ andũ mamathiaga igoti-inĩ makauga atĩ nyamu nĩcio iragiria na ndĩraugire mũthenya ũmwe nĩ tũrĩthiĩ na njaji igoti-inĩ tuone nyamu icio citwĩre itũmenaga nĩkĩ na ithuĩ nĩ tũciendete. Mwena-inĩ wake gavana wa kaunti ĩno Kĩarie Badilisha augĩte tabarĩra nyingĩ ciĩranĩirwo nĩ thirikari nene ta waki wa mabarabara ndemu ũndũ ũmwe na thoko ndũkoretwo ũkinyanĩirie akĩũria mũnini wa mũtongoria wa bũrũri kũrora kĩrĩro kĩa mũingĩ wa kaunti ĩno na tũkĩheo promises iria ciĩho ikihinga he dams citwereirwo gũkũ na nĩ twetereire thirikari ihingie ũhoro wa dam icio harĩ project nyingĩ mũno tuthiĩte tũkĩragĩrwo pipe ĩyo tũraka kũrĩa Jebi-inĩ county government nĩ ĩkĩrĩte mbeca ciayo no nĩ twetereire mbeca cia national government nacio cingĩre na no twende ũhoro wa thoko ingĩ harĩa soko mpya. Gũkũ nĩ kaunti ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Nĩ ngatho Jimmy wa Muthoni na riboti yo kuma Nyandarua kũrĩa kwa Baby Top nĩyo yatiri mohoro ma kameme thaa 5. Jimmy wa Muthoni tondũ nĩ akĩaria cia barabara nĩ agũkĩrwo nĩ arenda gĩtĩ kuma kĩa deputy president no rari kũira kĩa Badilisha itio mararia hau mabarabara no nginya magĩtangathe ũrĩa bũrũri wĩikaire maũndũ marĩa andũ a Nyandarua marenda na Jimmy wa Muthoni reporter witũ nĩ gĩtĩ arenda nĩ oya second nyanya kĩa villager we nĩ ũrenda kora twĩka niĩ ndingĩkĩenda number 1 tondũ I'm not a politician niĩ ndetagĩra Wanjikũ mũingĩ rĩu ndaigua hena gathĩna macibũ nĩ marahamũrithio nganĩrĩra hena irio cia relief ta iria irarĩ gũkũ Kĩamba ici rĩu nĩ kwendio irendio mathukuru-inĩ waga kũrehe ceki ũgatransfer ũgatwarwo Nyĩrĩ yes na ihenya we behave ta Wangari wa Methũ ũgabutithio Wangari wa Methũ ararĩ kũrĩa gwitũ wanyita wakorwo kwanza nĩ wekagĩra Amos Kĩmunya campaign na ũrĩa kũu wĩ public servant ũgatũmwo na kũrĩa kũraihu Isioro korwo we no hoti angĩndũ arakameme ka online kwa Jeremy Damaris no niĩ ndĩrarũgamĩra hau irio cia relief itige kwendio ithuĩ gwitũ tũtiendaga irio nĩ ithuĩ tũhũnagia Kenya na irio Nyandarua nĩ bara nĩ wanyita irio ici cia relief igĩũka ikorwo cigĩtwarwo kũ ana nĩ gũkuua na mũgongo no arutaga marori-inĩ auga Nyandarua kwĩna thĩna mũingĩ mũno wa irio gũtirĩ karoti gũtirĩ mbembe gũtirĩ waru gũtirĩ mboco gũtirĩ mbembe gũtirĩ ũcũrũ gũtirĩ kĩ akendia akaigĩrĩra kiro na ite mũgongo mũndũ ũcio kamũtara mũgweta nyindi ndĩraigua mũkĩmũ nĩ mũmbunge wa Kĩbĩbĩri ti mũndũ atĩ anonymous nĩ mũmbunge wa Kĩbĩbĩri acoka rĩu oya ceki akambata Kinangop kũrĩa ikaraga akĩte Kinangop so nabati kuoya gĩtĩ gĩa kwenya okũrĩ arutaga wĩra atiga no handũ aitũrĩ na acio raigua kĩra acio nĩo manderete no igua waikara Kinangop nĩo na ingĩhurũka mũthĩ ngũrĩ atĩri kũrĩa kwa Roja Kĩbĩbĩri we angĩhurũkio Kinangop that's the difference rĩu andũ a gwitũ no nginya ndĩmatetere to wathi kwaria arimũ acio othe ingĩkuonia hathimũ na statements waria ũkahũrwo transfer kaya hinya atia korone ana dance kiuno kama Aisha Jumwa wajua azungusha kiuno kama Aisha wario gathimu wazungusha kiuno na mimi nikiwapa siwezi zungusha kiuno mimi nitazungusha mdomo hado tarathie wega handũ hatarĩ hega we kiuno gĩthungũkaga
Nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Kayũ ka Mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, homũka, o tabarĩra nĩ nyongere hinya maita mana makĩria. Arahũka na Gatonye wa Buglomen na Mũthee Kiengei thinacara nginya thaa 4. Arĩkĩ kĩngĩ twĩka tũgĩka. Ũraigua we mũramba ũrutĩte ũũ. Canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Wagaci mwana nĩkũmoca. Kwĩgangara na Gabarie Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Najima dhahabu, nasikia mtu kando yangu amesema Ngai Mwathani. Homuka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ya mwago, maybe 4 times stronger. Right, gũkũ twaragia ũhoro wa ũma wĩigĩrĩrĩki no camba. Tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka ithaa rĩrĩ nĩ tũkũreherwo wakiri. Twĩna wakiri Mbũrũ wa Macua, twĩna wakiri Harrison Kinyanjui, wakiri Adriana, na nĩ ngatho niĩ njĩtagwo Baby T. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba the Tea Master. Nĩũnganagia. You need to be Emodoreto blessed Antaraiga. When I grow up, I would like to be courageous. You must be courageous. Wĩra ũyũ witũ wenda ũgatetera haki ya mnyonge. Mũingĩ ta thuri aratakometagwo mahiga 7 makoragwo harĩ ũmonjathiri cio matigũagũaga haki ya mnyonge. Yes. Tondũ ona nĩ kĩrumi gũikarĩra haha ana ndũngĩtetera mnyonge. Na kwanza tondu wanjira ati ndirerwo ni ndirarihwo ni MCA ndakwira na ndagucokera wega ino ndimurihire ucio mubungi na ndigona tunini twa Adrian ndongerera kana kage ndige kumuriha at least korwa thukumanga agetha mbeca cia 2027 toni ndaria gwatirina niguo turi arata turi ana tukanyua nae tururaga nawe yani muthoni biu heagwo bia ni ma MCA na ndungihe na niguo tutinda nawe tatu guthi live gakua nginya na ngari yakwa ni nguru ugacoka ukaheo bia ni ma MCA tungigura maguru karia we wika to mebunge ona wa mucomba ri yamurie mucara wa presenter I could pay her matingiona na ndigweciria no than I would rather pay her gatigwo na kanya nyambukani ni tokaria na Stacy na mwana than eat relief food na funds cia cancer center and I will repeat that to the end without fear tuheo madam tuheo maendeleo tutige kuhirirwo irio cia guka kwenderio na ti kuheo ni kwendia. The problem is that oroko kenderie mathukuru makoya mbeca iria irehirwo ni aciari aitu makurumete na makara kuma kuria forest wanu wewe chunga sana forest wanu mundu akuruto na makara karoti gacuku na Wangui wa engineer mendagie mbeca cigana 50 miji ciendagio ta gute matharu marabuthira kuu mbembe irabuthira migunda ugacoka guka kwendia irio gwitu irio cigithuka urie tubeca twa thukuru turia turitwo ni aciari gwitu andu macenjanagia tubuku ciana ithome ugatwaraga buku mahindu mwana ndakaingatirwo bithi we ka ungenda ithako ta riu that's a curse your cast. RWK Investment Limited ni maragwitira brotisho 50 by 100 mwena wa Canaan Land Phase 4 Mala. Thogora ni mwega fiyo waku magiri 550 kumenya maige ikara mitambo-ini ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ Metha ithano na ndagĩka 18 mathaa ũkĩmenyithio nĩ bengi ya Stanbic. Business current account kuma kuri bengi ya Stanbic nĩ njega mũno harĩ biacara nene tondũ nĩ ĩrĩ na competitive foreign currency exchange rate, ndĩrĩ minimum operating balance, mena e-statements itarĩ marĩhi na no wone access to your own facilities no coke ũkenere unlimited withdrawals. Ũhoro makĩria andĩka kiugo unlock ũtũme kuri 22208. Kameme
driving in Nairobi? Gũkũ nĩ Kĩamatawa, woingĩ wa andũ tiga tu. Confidence ya gũtwarithia ngari utatua wapi? Worry-not, Peters Driving School. Tũragũthomithia driving course ĩrĩa ĩgũkũhe confidence ũgĩtwarithia ngari thĩinĩ wa CBD o yothe ĩna mũingĩ ũtegũtukanĩrwo. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ Nairobi Capital House hakuhĩ na Ambassador, Kasarani, Ruaraka, Huruma, Githurai 44 and 45, Zimmerman, Kahawa West, wĩteithie Juja, Makongeni. Vibone 0705 050504. Tushare our Facebook page, Peters Driving School and Computer College Kenya. Peters Driving School, tunakuja neza ithano na dakika 20. Mathaa ukimenyithio ni Safaricom. Safaricom ni official sponsors ya Team Kenya mathako-inĩ ma Olympic 2024 kuria Paris. Safaricom ni ikoretwo igiteithĩrĩria Kenya ingĩ kũhingia iroto ciao na nginya igateithĩrĩria Kenya kũgĩa na ngumo na igweta thĩ yothe. Safaricom irarũgama thutha wa Team Kenya, rekei tũkũngũĩre mabingwa aitu kuria Paris.